Ĩtagwo ndũĩ amĩtaga kĩ Eriko toxic love nĩ tuoigaga nĩ njera akauga nĩ ya wendo wa ihera na rĩu kĩrĩa angĩenda anaweza taka kuitoka yes ni no rĩu macemania rĩ it happens by the way yeah it happens there is something beautiful about that toxicity yeah to whom it is concerned because why would you be there tomatetie kĩo Ulio hau na hena toxicity rake kwĩre nĩ ũkoraga rĩngĩ ona athuri nĩ merutanagĩria mũno no ũkoraga matiratambũrwo na nĩ mĩena yerĩ tondu nĩ gũkĩrĩ andũ makoragwo marĩa mũthemba ũcio ndiũĩ kana nĩ kũmbwo mombĩtwo me malicious kana nĩ kĩ unaona mtu kwa kweli anajaribu tondu rĩu rĩngĩ na rĩngĩ ona maũndũ marĩa matũmaga mũndũ ona atuĩke nĩ akũmena ona kana nĩ akũnyarara kaingĩ na kaingĩ ona rĩngĩ ti ciĩko iria ũmwĩkaga rĩngĩ na rĩngĩ nĩ maũndũ marĩa ũremagwo nĩ kũmũhingĩria we ti ciĩko ciaku it's not your actions rĩngĩ na rĩngĩ nĩ you are inadequacy nitiguo kunyihanyihirwo riu kou mundu ucio akagarũrũka na agatuĩka kĩndũ kĩngĩ yes nĩ kũrĩ arume manathuka na magathuka mũno tondu rĩngĩ na rĩngĩ nĩ expectaga atĩ nĩ ekuoherwo njohoro nĩ mũtumia wake nĩ ekuoherwo ngumbato no anyita mũtumia ũcio gũgĩtuĩka atĩ nĩ gwathiĩ nĩ gwacenjia mũndũrũme ũcio nake agacenjia outright hau na agatuĩka toxic ti tondu ati mutumia ni urueka tondu ringi ni ugethia ugeciria atiri ni ugukumbatithio ugacoka ugacemania kwina angi mena thina munene gukira thiini wa ngumbatithanio icio ukerwo we ni ukwamba kuhold ukerwo hold wathie wera gathuri kau uguo tu kurega akauga riu ni kurega handu ndirateithikira we ndwendaga bas inakuwa sasa ni shida nikoigua ndakwira ati ringi na ringi uhoro ucio wa gukorwo ati mundu toxic ringi na ringi tu ni wagi utumaga wagi tu waku na ringi niguo wirutanĩirie you can imagine taruona andu aria ringi mahurithanagia ciringi gwa ciringi kana mundu endagia thakame yake nigetha atuĩke ati ndikuona gĩa kuria na wĩra kĩndũ ũrerĩire mũndũ ũcio hihi gwĩkinyĩria kiumia gĩkĩ nĩ ngwĩka atĩa nĩngũkũnengera nĩngũhingia yes gwacoka gwatuĩka nĩ kwarema ona wĩrutanĩirie ũrĩa wĩrutanagĩria yes ũragio kana arũme arĩa angĩ nĩguo matiritaga atumia ao imagine mũndũ akũrĩtie ũguo na we mũico waku umefika mwisho wĩkĩte o ũrĩa wĩkaga no ĩndĩ gũtirĩ mwena ũrĩa wa kũrehe nĩguo ũrarehire thĩna nĩkũrarehe thĩna tondũ nĩ kũrĩ mũndũ tu wagi nĩ ũmenanagĩrwo ndũkanaenio nĩ mũndũ atĩ akwĩra atĩ wagi ndũmenanagĩrwo wagi ũmenanagĩrwo tu na ũramenanĩrwo thĩinĩ wa relationship ici kũu nĩkuo ũmenanagĩrwo either you are in marriage or in courtship sijui your girlfriend and sijui boyfriend kũu nĩkuo kana ona relationship iria ingĩ and somebody by the way na agatuĩka toxic nĩ kũrega ũrega ti kwagaga ti kwaga nĩ kũrega kĩu nĩkĩo kiugo ti kwaga nĩ kũrega na mũndũ ũcio by the way akagarũrũka na rĩngĩ nĩ your wife akagarũrũka tondũ rĩngĩ nĩ waga tu o mbeca cia kũmũnengera agathondekwo njuĩrĩ ona nĩ ũkũigua kũũria rĩu twĩke atĩa rĩu ona nĩ ũkũrehera magathĩ igĩrĩre hau ndũkĩruta wĩra ũcio ngenje nĩgetha ndigagwĩtagie mbia tondũ rĩu njuĩrĩ yakwa ndũngĩhota kũrũgamĩrĩra thondekwo nĩ ekũigĩrĩra hau ekũigĩrĩra hau tondu tu nĩ waga mbeca icio na rĩngĩ he handũ rĩngĩ arathiaga iũndũ cia mũthemba ũcio na you see he kaũndũ keragwo wega mũno angĩkorwo we nawe nĩ ũkinyĩte mũico rĩ tondũ niĩ ndakinya mũico as a man nĩ ndakinya mũico si ndio nawe ndũrĩ ata we hauna na wĩna magego thate tu githĩ tiguo na wĩ mũndũ wĩna kĩbandĩ na wĩ Mũkenya na tondũ nĩwe ũkũrĩa mbeca cikĩonagwo rĩ kũu ndĩraremwo nĩ gwetha rĩ enda ukatafute ndũthiĩ wethe handũ harĩrĩ ho tuĩke toxic ndũkwenda kũnjarĩria wanjarĩria nĩ kũnjinũra nĩ ũkũnuma nĩ ũkwaga kũnyonia wendo nĩ ũkũnjokanĩria oro ũguo nĩ ũkũnyenya nĩ ndũkuona what for nĩkũigua ndakwĩra atĩrĩ rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ agakire atĩ eciria atĩ maũndũ maya atĩ kaingĩ makoragwo atĩ nĩ ũndũ wa mĩtugo ya mũndũ atĩ mũndũ atuĩka toxic tondũ rĩu we nawe ndũrathũkire either nĩ waumire nja ya kĩhiko wambirie kũnyua njohi mũno kana maũndũ rĩngĩ na rĩngĩ by the way andũ matuĩkaga toxic nĩ ũndũ wa wagi nĩ waga tu rĩu
Warĩkia kwaga mũndũ ũcio nĩambĩrĩria gũkwĩra na njĩra ĩngĩ. Yes. Nĩ kĩndũ ũramenyerete gũ provide. Exactly. Nĩ wanyihanyihĩrwo. Angĩkorwo tarĩu kabiacara kũgwa kana kũbutwo wĩra nĩ gũtũmaga thĩ ĩgarũrũke igatuĩka ithathatũ. Ũkarigagwo ona mũndũ ũcio wĩra ũkarigagwo kana nĩ ũmũĩ. Kana nĩ gũcenjanĩrio ũracenjanĩrio wabutwo kana kawĩra gaku gathiĩ thĩ. Na rĩngĩ ona wiki ya mbere ti thiru. Wamwĩra tu kũrĩa nĩ gwathũkire. Kũrahĩngĩcanire. Ona gwakĩhĩngĩcana no rĩu niĩ ndirĩ wĩ? Ndirĩ wĩra. Niĩ ndirĩ wĩra. Tũrambire kũrũgamio. Ngĩmwĩra rĩu no nĩtũkĩhoe Mwathani tondũ ndandirakĩ ũndũ tondũ nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũkũhanĩka. We. No nĩ kũrĩ responsibility iria cia mũthuri nyũmba no ũrĩkĩhingagia we nĩ ũrĩmenyaga ũrĩa ũrĩkaga. Ndaĩ kwa advice ũrĩa ũgũthiĩ kwĩyendia rĩu. Wambĩrĩrie na higo. Wambĩrĩrie na higo. Tondũ rĩu rĩ angĩkorwo o ũrĩa tũraikaraga gũkũ tene na nĩ ndĩronaga rĩmwe no kũraritũ harĩ rĩu responsibility icio nĩwona ndũgũkĩndigĩra tondũ rĩu nĩtũgũkĩgwa ithuĩ rĩ. Na ririkana niĩ by the way niona gwitũ by the way ũrĩa tũkoragwo ithuĩ tũmbĩtwo ithuĩ ũtiheaga arũme irio. Ma rĩu rĩ ndinauga ũhe irio no rĩu ndauga atĩrĩrĩ o kũnyitĩrĩra na ndĩ kũnyitĩrĩra ti kũrĩha nĩ kũnyitĩrĩra ihinda rĩu tu ngũkorwo itarĩ wĩra. Ũmenya arũme arĩa angĩ marendia nginya meroni. Arũme arĩa angĩ marendia nginya meroni. Gũthiũrũrũkia mĩako-inĩ. Gũthiũrũrũkia mĩako-inĩ kwa ũndũ ũngĩgĩikara haha. Ndirĩgĩũkagĩra niĩ ngagũtiga toro. Ngai one. Rĩu nĩ ũguo. Yes. Rĩu already wĩ thĩ wĩ mũndũrũme kana wĩ mũthuri wa nyũmba wĩ thĩ tayari wĩ tĩri-inĩ. Rĩu oka agũkinyange. Na nĩ egũcererwo. Kũinũka. Nĩ egũcererwo. Ũkamũhũrĩra tondũ mũmenyerete ũkakĩmũria by thaa 11 nĩ gũkinya arakinya ũkamũria 6 nĩ akinya ũkamũria ũmũthĩ nĩ wacerangĩrwo kidogo. Ti gũgĩetha mbia. No ngĩkĩhinge tene na no akĩigua we wĩtindagĩra nyũmba. Gĩtonga. Mama akĩaria ũguo kuma rĩrĩa tu ihinda rĩothe ndĩrakoretwo ndĩ wĩra kũrĩa ona rĩmwe tũrĩtũrania ũhoro na nyona nginya ona ũkinyaga gatene. Wanjoki past ndĩngĩtũteithia rĩu tũraria ũhoro wa future na ũmũthĩ. Ĩyo nĩ Daddy Glory. Ndakoragwo. Ndakoragwo ndaiga ndekaga. Ngai nĩ wagũka na nĩ njũĩ no ngũcoka no nguona kawĩra kangĩ. Nĩ akĩhiũha mũno tondũ rĩu ithuĩ tũtingĩgĩikara ũguo. Atĩ tũkwĩrorere we wĩna maũndũ marĩa me maku na marahingio nĩ arũme ona to arũme othe tũngĩkiuga atĩ mũrabutanĩirio wĩra nangĩ tiwe wika ũrabutirwo kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio mũtumia ũcio akagarũrũka na agatuĩka ũguo toxic. Very toxic. Yes. Atĩ gũtirĩ ũndũ we ũngĩaria mũciĩ ũcio kana ũngĩmwĩra. Yes. Okorwo nĩ mathaa magũka akorwo nĩ mathaa makuma kana nũore rĩu gũtirĩ watho mũciĩ ũcio. Exactly. Yes. Na nĩ kũrĩ tũthuri tũngĩ natuo tũkoragwo na ngoma ũrigagwo nĩ ĩrĩkũ ndĩciragia nĩ gatagatĩ ka iria ciaikĩirio ngũrwe ũgakorwo atĩ ngũrwe ĩyo warĩa ĩkuĩte ndaimono ya icio ciaikĩtio iria-inĩ. Tondũ rĩrĩ kamũndũ gaka rĩ wa mbere mũndũ ũyũ is on the wrong. Yes. Ndanainũka. Ndarĩ na explanation ngima. Kana ona rĩngĩ nĩ mũnyite kumbacũ. Yes. Na korio ng'ania nũ. Wanyita. Yes. Na rĩu kuma hau kũrio rĩu kũu tu gatuĩka toxic. Agatuĩka toxic. Yes. Nĩ gũtuĩka toxic. Yes. Mũndũ ũcio ndakanorio kĩũria mũciĩ ũcio ndekwaria rĩu hataongea na rĩcokanagio ro ũguo na kuga atĩ he has been belittled. Yes. Yes. Nĩ wahũthia mũno. Wahũthia mũno. Ũraraja mũthenya ũmwe na nĩ kwĩna arũme mararara wiki na nĩ kũrarĩ na ũmwe ũratanarara mwaka na ndarĩ ũndũ ekĩtwo ũranjũria kĩni. Niĩ nĩ ndagũtiga kwa ng'ombe niĩ kewe mũthenya ũmwe tu mũthenya ũmwe agũita inũkire. Ũranjigana nacio marero mwaka mũgire matinũkĩte. We
ende ndagutigera ng'ombe ekewe andu ndigithia ruthu tigaga muri mwewe tigaga by the way tigaga weciria na ucio agwekerira gicicio ndimenyaga no wionaga tu no we unajiona tu wewe Ruma umeja murango igu aria atumia marekwo ni arume na matirakua cio atigetwo makana gatigerwo ng'ombe ni muku na ende ndagutiga uratindokenagerio ni muthenya umwe ekewe agutire kindu ita provide alafu ciana nĩ irathoma nyũmba nĩ ndĩrarĩha one wakambĩrĩria hau atuĩka toxic agekĩra mũtumia stress akamũthikĩrĩria rũthingo-inĩ because arenda avalidĩtwo aturĩrio maru nerwo ithe wa Mwangi ona kũngĩkĩhoteka gũgĩkorwo ũguo nĩguo thĩna rĩ ona agĩthiĩ thikũ ĩmwe kana igĩrĩ hatirĩ thĩna ĩtiaga kũnegena thiaga ithatũ tiaga kũnegena thiaga ithatũ ĩkongũrikio kĩrĩgũkenagia it becomes toxic for nothing instead of saying I'm sorry that this happened has become defensive and toxic. So they know our metago relationship play. There is a lot. Na nikio kwiraga ndungota kumatarira haha ati radio ni. What relationship? Aza, ego maroria mataro makwa. No ne gukiru time. Ego na ne maisha doctor. Ego kiru time. Ogiru time. Muro ikare yakihota na mundu wake. Torora ndu ya radio thikagiriria mwena umwe. Ndu uyu ucio ungi. Ujue side ingine of the story. Kumenya kumaririria ri. Riu no korwo na miena eri. Ya story. Ati uyu atwikire uyu ni atwikire toxic na kio akure ndatwikire toxic riki. Ni ndu agitumi. Kana ni ona ndikode toxic. We ni ukori toxic no na atari toxic. Ti muthoni aripotaga andikage message ya kuitukira 20014 ati muthuri wakwa tene ainukaga thaa imwe na nuthu riu ainukaga thaa inya na kuota na ndokage muriu nokaga kinungaga maraci ndeithia igwika atia mute ndeithia igwika atia mutige Rero nginya ukorwo ukimenya atiriri kindu kia mbere ri kwina arume ona mehuraga ki maraci akinungaga mau gitiguo gĩtũmaga inuke tene ri niki giatumire ningi acenjie you have to know na we ukumenya riu kuma kwi muthuri nigetha riu uhote kwira muthoni atiriri no niguo aguo ni gwika tondu ni waigua mwena uria na mwena uyu muthuri akiwa nie ndainukaga tene tondu 6:30 ni akoragwo ethambite riu ambiririe gwithambaga thaa inya na nuthu nikio nginya agakore mutheru ndu gukiona okona haya au anga no undu wathikiriria muthoni ukuga atia mute tondu uthikiririo muthoni ekika ako one side of the story na yokamuha one side of solution and we are killing everything ira guhuthu muno ati akuraga kihiko ni wero ni mundu mathina maria me kihiko-ini tu no kumwira tu tigana nake no ona riri maundu ndindaga ngiuga haha mbere ya ona muthiite na kuwa ati kuri andu acio ri igukira andu ri bai mugerie na mugerie nginya andu anyu especially aciari muonaga ni aratanyu abai mugerie ku tondu oka ithio watwira haha ta mundu gwitwo tito acaiwa marigiti na ikarite kihiko-ini miaka 27 ati ni arigo tangenda gutigana na tukumwira na guku nja nikuo kwina riera riega uma muthuri guku nja kwina riera riega ukona kwigariura kigo ndakwira riu toxic love kaingĩ na kaingĩ ti horo wa mostly is not about your actions mostly is about gukorwo ati haukithi mahitaji
na muonere wa mundu wa maundu. In fact na kuri o mundu ungituika toxic tondu riwe na mundu ungi egwaku. Yes. Kana within wa relationship yo riwe na mundu ungi ningura mo please ona makiria aretha haria mungika atia mungiuranirwo atuika toxic view by the way. Yes. Ni mundu rume na muhiki ungi arenda uria kungiuka we mutigane Nejua ni maundu maingi mangituma to matu masambido. Mambo ni mingi. Asante sana. Ane mitambo-ini ya